Ũticaga nginya wĩ bara rĩ, nĩ tũmĩtũkaya tũtũ twĩtagwo tũmĩnoga. Ngari kuba retaga mĩnoga. Yes. Ĩ ici ngũrũ. Nĩwona ngai nĩ life span. But due to reasons, either economic or whatever, nĩ tũ stretchaga. Yes. Eh, gũkũ nĩ tũ we overstretch. Yes. Ta rĩu mũrĩmo rĩ, ĩ mĩrĩmo ĩno ĩtarĩ ĩngi. He mĩaka ũtangĩikara na ngari, even the law. First world. Yes. He mĩaka ngari yakinya rĩ, no mwake ĩhehenjwo. Hĩ. Gũkũ tũngĩkinya hau no twambe tũritũhanĩre na Na thirikari. rĩu gũkũ rĩ, okorwo watho ũcio wĩ gũkũ gũtirĩ igana rĩngĩ rĩ bara. Na cani ĩrĩa ũranjĩraga mũthenya ũrĩa. Ĩngĩamomondirwo tene. Cuma yacio rĩu kĩrathondeka non-stick. Magana mothe ũrauga mangĩrĩ mahehenje. Ah, mothe. Ona 110. Ona B14. Ingĩkũnjĩtwo ikaiganana na cabaci. Cuma icio cingĩrugĩtwo igathondeka mathanwa. Ndũraria wega. But that is what happens. It is called, it's a word. They recycle. Igathondeka mathanwa. Wau, ongei vizuri. No, it's true. You know, I have researched. Kwĩ ngari gũkũ. Kwĩ ngari gũkũ cingĩrĩ mĩkawa ta iciko. Tondũ ma cuma icio ciahehenjwo wekĩrwo plastic ciothe, cuma ici ingĩ ikahehenjwo na kamacini kego kamondaga ũria man Simon nĩoĩ. Ĩĩ, man ithe wa mbũrũ nĩoĩ ũhoro ũcio, akahehenjwo agatuĩka ta cabaci. Cuma icio igathiĩ ikarugwo, igathondekerwo nĩ cuma yarugwo nĩ meltaga, ĩgatuĩka ya liquid form. Ĩkombwo kĩrĩa Ĩkombwo icembe. Rĩu ngari ĩmwe nĩ rĩu ngari ĩmwe nĩ no yumere kingiri. Na mabati mature mbarũ. Tondũ maita maingĩ cia recycle ũguo kũrĩa mũrĩmo rĩ, ĩticokagio ngari-inĩ. Ithiaga gũtura indo ingĩ. Turaga nĩ rũkata. Ũnyoi. Buraithi. Tapu. Rĩu mũrĩmo mũndũ arĩaga nayo kũwe hihi gwa gũkũ ĩno nĩ ngari yakwa ndĩrarĩa nayo. Kana igatura rĩrĩ tũnyũngũ tũtũ tũheanagwo ũhiki-inĩ. From the highways to the fireplace. No, that is what happens. Kwĩ andũ mena ngari gũkũ na indo icio cibatiĩ gũkorwo ciĩkĩtwo Nyamũ ĩbatiĩ gũkorwo jua kali. Ingĩ ciume ngĩo. Nyamũ ĩbatiĩ gũkorwo rũtara rwa gũcina nyama. Rĩu ngari ĩno ĩthiaga na gathemba rĩ, ĩkĩ kĩrĩ kamata. Na ngari icio igathona wĩ bara-rĩ, nĩ ũmenyaga ũkĩiguaga ngari gũkĩambata karĩma thika rĩu ĩkamba ũkamenya kau nĩ ka outlive. Mĩrimũ yũkĩraga hĩndĩ ya mbura. Ngari tu wonaga mwene nginya nĩ araoba kũhe lift, tondũ nĩ aramenya AC nĩ yahurũkire. Akũhe lift rĩ, mwathiaga gĩa kĩbii rĩ, wonaga kwe taikia guoko hau, ruta gatamba yake hau ũhure. Ũhure windscreen. Tondũ nĩ tũirie AC. Akiuma gĩcagi-inĩ ũigua erwo nĩ ũgũtũringia. Mũtigaikare mwena ũcio tondũ mwena ũcio nĩkuo ngeteri. Weronoreria maĩ. Nĩkuo riparian. Thaa icio ũkĩingĩra matatũ nĩ ũbatiĩ wambe observe body language ya arĩa wakora. Ũkĩingĩra matatũ wone ino ndege rĩ, ndege nĩ ĩrĩ window seat na aisle seat. Yes, aisle seat nĩ gĩtĩ gĩa kĩ Gä kä amå kä rä ti-inä. Ũtuĩka andũ aingĩ maugaga aico. Aico nĩ aisle. Gĩkĩ gĩa mũkĩrĩ Kä amå kä rä ti-inä. Ũngĩona andũ maikarĩte haha mũkĩrĩti-inĩ, ũrĩa ti cita ici cia ndirica-inĩ citiikarĩirwo, interrogate. Jiulize swali. Yes, na tondũ andũ a Kanairo nao nĩ mendete kuona arĩa angĩ makĩona maũndũ, woka akweheragĩria magũrũ. We å ingä re ndirica-inä. Ũkona hĩ mũndũ ũyũ nĩ mwega. Yandeka nyingä re ndirica-inä. Gĩcicio, the one, the place with a view, ũikaragĩra ũkaigua kaigua maĩ mau mambata nginya ciande. Akorwo ä kä rä te nguo very bright. Yes. Andũ itĩ icio ti atĩ nĩ ithere itiretha. Yes, ũkĩra Thii. Na nä å rakaragä ra må ndå å cio må rigaini. Ũru mũno. Kwambia, sasa mimi ningejuaje? Mimi nimekaa hapo ama ni wewe? Mimi ndiye makanga wa igari. Acha na wewe kulikula kishua. Ni ukae chini ulipe fare. Ama ununue gari yako. Ni hiyo rĩu nĩ ndĩkona comeback. Ununue gari yako. Ĩyo ndĩkorwo comeback. Yes. Na kwĩ matatũ rĩu ũingĩra ya ngũrũ. Ĩ handũ haigananĩru ĩ sawa. Rĩrĩa rĩambata ũkũigua maĩ ciande. Wikaroni må thiaga wega mwaina marĩa banga-inĩ mwĩtire mũthaiga-rĩ. Yes. Hau no ũnyitagĩra kariboti. Hau nĩho wamũkagĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Hau no hau nĩho wambaga kũigua kiugo mohoro ĩĩ. Na niĩ ndinagweta matatũ cia ici rĩ. Ciaraga tarũndi nacio mwahĩtũka kanibo rĩ. Yes. Mwetira rĩu haha ha jeci na kwa nyamũ rĩ. Na matatũ icio nĩ cikoragwo cithondeketwo calculatively. Nĩ ũgũkorwo warĩha. Mnatulipisha gari inanyesha. Pero oya, sasa nini? Unataka tudu. Mimi sasa mokoro sijawahi kaa hapo, mimi nakuwa kwa mlango. Gari inanyesha kama ije. Sasa si mngetuambia tukuje na miafuli. Mnabeba kwa watu anje. Mtu atanyesewa mpaka Logai. Wagia kondagita mũno kwĩra nĩ agũkũne namba ya mwene ũkinyie mateta mau. Sasa bazu hii ndai si ya mine na cheki. Ndakupigia nangos ubonge na mwenye nganya. Mimi ni job niko. Hata ukiambia Kadere sasa tusimamishe uingie mahali usinyechewe ama. Nimagoria kana urenda irugamio wiuwe. Na igĩ ũthiĩ ũgakora nĩ ũkĩonire gĩtĩ kĩa ndirica-inĩ. Yes. Na mũgĩkũra stage gũtikuraga. Kwaura mwĩ barabara mũgĩthiĩ. Yes. Yaura wega ũkarealize ndirica ndĩrahingĩka wega. Yes. Ĩrĩa yamba rĩu gawĩkagĩria sprinkler. Unaona kama gawĩkagĩria mahũa maitonga maĩ. You are about to have a long journey. Yes, especially uko ũrathiĩ Kamuru. Na mala. Kana Nazarethi. Si afadhali hata tungehata mguu tunyasewa tu tu vizuri. Ni gari ya mwangaliagi ama mpelekagi garasi. Makalika wanyu wajui hii gari inanyesa. Si mnunue bati. Kwani ni pesa ngapi? You know there is nothing as painful as complaining to people who are very indifferent. Hata uoni ni kama kuna utu na kuambia. Hata mokoro, unataka tufanya nini buda? Sasa mimi niko hapa. Mimi nanyeshewa kwa hii mlango daily. Nikishukisha wadhi. Sasa mimi nitadu. Aro, ũngĩroria mũno ũhane ta wanjoinwo nĩ abiria igana ũna rĩ, ikanga nĩ rĩthiaga ha ndereba rĩgakuoera gapiro. Kabla ufike akatakuwa kamevuta maji mokoro. Weka VIP starehe. Nimekuchukulia pilo ya kadere. Waji seti na uwache maza cha kelele pia. Hizi vitu zinaletaga masukari. No rĩthio gĩthĩria. Ende mwenja mwine nyayo. Agũra ngari icio either yoe karĩma maĩ moke kana ikũrũke kana yoya kona ya mwena waku ngata cigakũrora. Nĩ ũrakaraga mũno mũno. Au kwanja nĩ ũgeragia gũ-complain arĩa mũriganĩtie nao. Hawa watu wanakoseaga watu sana. Ona vile nimenyeseo. Sasa angalia vile nimenyeseo kilo. Pole pole pole. Karibu. He's not feeling your pain. Hadi. Nĩ mũndũ wĩtagwo Mwĩhandi. Yes. Angĩboy. Nĩ aragũithĩrio kĩndũ gĩtagwo gangster point. Yes. Akoragwo kũrĩa ndũnyũ ya Chege. In his golden heydays, he lays claim ukorwo arĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie profession gũkũ Kenya ya face painting. Powder. Powder. Nĩ watuĩkanirie werũ ũtheri ũgĩka atĩa? Ũtheri ũkĩoneka. Nĩ ũndũ face painting ĩno tũtwaraga ciana. And ciana thikũ ici face painting nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩtie mĩaka. Tene ona kĩhĩ gĩa gĩcagi kĩa mĩaka 14 kĩngĩacorirwo he was okay. Thikũ ici mararegera ũhoro ũcio mĩaka ĩtandatũ. Makona wĩ ũmbĩmbĩ. Nĩ marona it's a very basic. Yes. Ũmwe handire nĩ ũmwe wa arĩa manjirie ũhoro wa face painting. Na base yake harĩa anjirie wĩra ũcio rĩ nĩ kĩrabu gĩetagwo Approve the Club Park Road. Nĩ matukũ. Na nĩgetha career yake ĩkurumane rĩ, his career came down like a house of cards. Nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo Kariobangi kũrĩa agũraga rangi wa kũhaka ciana akĩhaka ciana wa maguta. Career yake ĩkĩ nose dive. So ciana ndwĩkahura ũthiũ na maguta atano. Ciana ciaikaire na rangi ũcio kiumia kĩgima. Gospel ya that discrepancy rĩ, it went like a like a wildfire, like a forest fire. Akiona nĩ arĩgererwo ngero kũndũ kũrĩkũ? Nĩ arĩgererwo ngero Nairobi. Ningĩ ona competition ĩrĩa yokire thutha-inĩ ya anake anini rĩ, nĩ yatuĩkire more creative. You see, mwĩhandi rĩ, ndoĩ Spiderman, ndoĩ Superman, ndoĩ Batman, ndoĩ Lightning McQueen, ndoĩ Sofia the First. We amacoraga mbica ya nyengece. Ĩ mwĩhandi nake. Na nĩ acokete ningĩ akamasta ikaire ĩrĩa acoraga nyengece rĩ, rĩrĩ rĩngĩ acoraga wahomi wa mũtahi. Whispers. Yes. Rĩu creativity yake ĩkĩobatikwo nĩ kĩ? Nĩ mahinda. Nĩ so he was run out of business in cases of redundancy. Yes. On the basis of redundancy rather. Agĩcoka rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ cia icagi-inĩ, kũrĩa ndũnyũ yake ya Cege. Ya Cege. Agĩgĩcoka rũgongo. Yes. The little man was driven out of the city. He was annihilated and taken back to the rural area. Yes. Kũndũ kũu rĩ, nĩ akĩrutire kothi ya naihenya ya gũtuma iratũ, na thikũ ici kothi ĩyo is not as robust tondũ gũkĩ iratũ cia raithi. Yes. Especially ladies rĩ, ti aingĩ matumithagia iratũ unless it's an ima Ai, it's an emergency. Yes. Na andũ makĩ makĩ makĩũhĩga mũno, makĩmenya kwĩnyitithanĩria iratũ na super glue. Wega biũ. Rĩu akoragwo o kũu ndũnyũ-inĩ. Gangster points ciakwa nĩ ciĩrĩga kũharũrũka wega, tondũ nĩ karĩ mũtumia wake getaga Wangũ wa Makeri. Mrs Mwihandi. Ona itũra nĩ rĩũĩ. Ĩĩ. Tondũ gakoragwo harĩa hakuhĩ na kwa mũciĩ wa mũtungatĩri wa hau atene wetagwo Hiram. Yes. Gakoragwo hau. Andũ nĩ mamenyaga mũkangiuma mwena ũyũ, gakiuma mwena ũyũ, nĩ gacenjagia ru. Gacenjagia ruti. Na nĩ kakiucaga Wangũ ũyũ wa Makeri wake gũkorwo nake aikĩtie system mũhuko. Atĩ system? System rĩ, rĩu nĩ nyina wa mwĩhandi, makorwo me in cahoots na mũka. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto gĩaku gĩkaga atĩa. Gũtirĩ kĩhoto gĩake gĩtithamakaga. He never wins any arguments or drives a point home. Yes. He is a non-starter. Rĩu rĩ, nĩ kũrokĩte road show o ici wona, promotional road shows. Iria ndĩ basically the structure of this road shows ĩkoragwo cangare wa aini, the MCs, the track, na tũirĩtu twĩho tũkoragwo tũhana minji kĩgondoro. Dancers. Itoĩ tũrutagwo, very flexible shape young girl who are very good at dancing. Rĩu hau nĩho thĩna ũrokeire. Tondũ mwĩhandi nake rĩ, is a late bloomer and a Casanova of sorts. Back in his heydays rĩ, e Nairobi, nĩ karĩ ngumo ya rendi. Air Plumies the club. Yes, tondũ gaikara Bahati rĩ, ũrĩa wakomborithĩtie nyũmba nĩ augaga traffic ya mũhĩrĩga ũyũ wa Sara rĩ, ya rendi, ĩĩ, nĩ kũngĩahũthire nĩ angĩamekĩrire matawa. Arereire nĩ maina wa Nyagũthiĩ. Yes. Matatũ ciarĩirwo na Gĩthũrai. That was mwĩhandi for you. Rĩu mwĩhandi rĩ, nĩ karakĩgũthĩte o kanyamũ, nĩ rĩmwe nĩ kagũthaga rĩrĩa business yaikara wega. Yes. Nĩ akembaga rĩmwe na rĩmwe. Yes. Akĩigua road show rĩ, karori ĩrokie ĩrarũgama o harĩa gatumagĩra kĩ iratũ, kararahũka kĩrorere mwago ũyũ. Cangariwa marakenje wi cangariwa ibi cangariwa samina mina i waka waka i samina mina cangariwa mwana wa tata. No rĩu harĩa thĩna ũrokeire rĩ, minji cianjia kũdanci rĩ, you see, sometimes so that they liven up the show, they do something called an audience engagement. Yes. Ũkona magucia mani hau. Na methaga mani ĩrĩa ndiũĩ mamenyaga atĩa, mani ĩrĩa kũu gĩcagi ĩtendagwo nĩ mabĩbĩ. You see, you can easily spot. Mũndũ unique handũ. Yes. Bĩbĩ ĩmwe nĩ marũa ya rori igũrũ ta acrobat, kĩrerauga ca karoka koete mwĩhandi hua, na mwĩhandi nĩ tũri tũtũ tũkuhĩ twĩkĩra oversize jackets, nĩ karĩ mũ jacket wa Safco wĩ lining mata. Savco iria ciarĩ mata. Na ĩ lining ya mbamba. Ĩĩ. Ehe. Na nĩ arĩ gakũbia wekeho. Ĩĩ. Gakorwo ta gacibũ no ti gacibũ. Ehe, kana na mbakũri. Kana na mbakũri. Ĩĩ. Amũgucia hau. Ehe. Na nĩ he also loves big shoes. Yes. Ĩĩ. Bado nĩonaga ta agakũra kũgũrũ. Ũguo agũraga iratũ nene. He is futuristic. Ĩĩ. Iratũ ici ciĩ uthi mũraihu. Ciana kabunja. Ĩĩ. Ehe. Gucia mwĩhandi. Ĩĩ. Harĩa njukua. Itũra. Yes. And those girls can sometimes have very unconventional dance moves. Mwĩhandi rĩ. Ĩĩ. Araiyũkia ũndũ ũcio wega mũno. Ĩĩ. In fact, from a layman's point of view, he was having a ball. Aracanjamũka. Kairĩtu gaka tigagĩũka ũũ rĩ, Ĩĩ. onake ndĩramũkuĩrĩria hi hi hi. Na mũjaketi wake. Ĩndĩ, Anji, Anji, Anji. Chicha, chicha. Angela, I know you like. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ no mwĩhandi. Jua kwamba wewe ndio wangu zaidi ya roho tete na wangu sura yako mwĩhandire bata rĩu harĩa karaiguira rĩrĩ. Ĩĩ. Amingisire ubage migisire. Karari- Ubaka. It emanated Ĩĩ. his young spirit back at a promise. The club Park Road. Aramũcokia Nairobi. His youth, Ĩĩ. like the proverbial phoenix, Ĩĩ. rose from the ashes. Karatuĩka very anime. Ĩĩ. Nginya rĩu ĩitũ ũrĩa mathiaga agakoma akĩhuta atĩrĩ. Nako kara follow suit. Wango wake wa makeri-rĩ. Stairs icio cia rori aragomanirie inya na itacũka rĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ karĩ ta igekĩraga ya kũrũria. Ĩĩ. Karanyitirwo nayo ta ũrĩa Osoro anyitirwo nĩ Simba Arati. Karagucirio na tai. Karaharũrũkio Ĩĩ. ta ũrĩa EACC yethaga mũndũ na Subaru. Ĩĩ. Na ngoro wa makĩrio na itũra rĩ, Ehe. rĩtiendaga kũndirwo nake tondũ thengia gũkorwo no akũgĩe kara wega no akũrumanĩrie na mũhĩrĩga wanyu. Amũnyitithanie inyuothe. Amũnyitanĩrie irumi wega ka package kega. In 1 minute. Ũturwo handũ ha gukaguo. Ti mũndũ very conventional. Nĩ make mũndũ ndangĩtũrumĩra cũcũ. Ĩĩ. Moja kwa moja. Ĩĩ. Ona gatinagerio main road. Ĩĩ. Karatuĩka nĩ irio thara-inĩ. Rĩu nĩkĩ gũka na gũkũ si ndume ĩno ya mũndũrũme andũ ũngĩconoka. Ũgathiĩ kũinia hiki hau. Wathiĩ kũinia arĩ guo ndũrĩ keno. Ũyũ nginya rũkũ mũndũ ndangĩkena. Ndoiganirie waganu bahati rĩu ogera ĩno na ndigũkũnyita rĩngĩ. Mwĩhandi ndirakũnyita rĩngĩ gera rĩkũ angerethiĩ ũrake ng'ambĩra mbere ya andũ ũguo ndakũhambĩra mbere ya mbũri. Digiteta. Ũhoro ũcio ũragĩkinya kũrĩa HQ. Ĩĩ. Rĩu kwĩ mami wau. Kwĩ nyina wa mwĩhandi. Yes. Ĩĩ. Nĩ ũcio nĩwe rĩu Ĩĩ. the back stops with her. Ĩĩ. Yes. Mami, mami, ũyũ rĩ, Ĩĩ. niĩ ndatigia nini ũguo kũmũnina. Nĩkĩ? Nĩkĩ eka? Ah, mũkũrũ mũtumia onake rĩ nĩ ta akoragwo na neti wake ya kũmenya rĩrĩa ndĩrekenera njĩkana ũguo kidogo ewe aja ndĩ paki road anũmagĩrĩra nginya basi he maũndũ itagwĩtĩkĩra mũkũrũ nĩndikwagĩrwo gũkũ na ndagĩirwo Nairobi nĩarĩgũikania wĩna kĩ Rĩu ũrarigwo ũkamenya. Basi ahikia thikũ ici nĩ marakenio nĩ gũtumĩrwo iratũ. Mũkũrũ nĩ waigua ũrĩa araria ta mũndũ ũtarĩ mũgĩ. Ũnume ũguo ũranuma we wĩna bahati mathe haha. Mwĩhandi rĩu nĩ atwarwo cira HQ. Aroria atĩrĩ Ĩĩ. mwĩhandi nĩkĩ ũgwĩkaga? Niĩ matha ndiumana ndiumana ũrumaga niĩ rĩ nĩgwĩcwa njĩcirwo nĩtũrerwo atĩrĩrĩ tũkanyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Wenyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ rita rarĩ. Akairwo mainaga ũguo makarihwo rĩ kĩrainyamba kyanyu na ũrĩa mekũinaga rĩ niĩ ti niĩ ngũinaga niĩ nĩkĩ nĩ kũmateithia nĩkĩrĩa thenema ciao ciage Ciagĩre. Ona Nairobi nĩ twagemagia thenema. Ndĩrakĩrwo nĩ ũkũhana ta ũrakenerera mwago ũcio ti mũno. Mwĩhandi arauga nĩageretie kũingata mũtumia ũcio wake maita marorete mau Matano. Eh, mũndũ ũragaga nake nĩ nyina. Ĩĩ. Nĩ anyitirie system. Aya thĩna arauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. coka iratũ-inĩ mwĩhandi. Ĩĩ. Ĩĩ. Nguone rĩngĩ kana njigue. Ĩĩ. Nĩ mwĩhandi gangster points ciake nĩ icokete thĩ kidogo. Ĩĩ. Ero, mwĩhandi mwĩhandi Ndirehanda. Nĩ cabaci kana nĩ mũkorogo waikarĩirwo tondũ kĩũndũ ũrathiũrũrũkirio manjani-inĩ rĩ ya ũcio nĩ mũkorogo waikarĩirwo we kawagũranire ku rigithiai ngoma. Ndahikirie mwarĩ wa Hitira. Niĩ ndĩrakwĩra ũyũ nĩ ta mangĩrĩtiracha ũrĩa weragwo nĩ wahome wa mũtai tiaraja. Ĩthake. A formidable musical duet arĩa in their wildest dreams have always desired the glamour of the limelight. Icio rĩu poem ta iria ithomagwo nĩ mũthoni mabuku-inĩ. That sounds poetic. Na njĩra nguhĩ rĩ ngobe na mũrũwe rĩ nĩ akũrĩa rũgongo rwa kũndũ gwĩtagwo Karamton. Karamton nĩ Nyandarũa. Nyandarũa. Ĩĩ. Ũrĩtua kwambata kũrĩa ndũgi-inĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Si kalimbu na hapa tulipo. Karamton nĩ thabarĩ ũngiuma haha gũthi kuo. Yes. Ĩĩ. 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 Now, Crampton's finest Goveri Ehe. Is irate with the villagers Ĩĩ. and equally act tondũ arauga villagers rĩ Ĩĩ. nĩ mara distort mission and vision yake na mũrũwe. Yes. Ĩĩ. Mena mũrũwe rĩ they have shared a very wonderful bond. Bond ta ciagwo nĩ aciari a marika mau na ihĩĩ ciao. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na mwana wake ti kĩhĩĩ kĩo. Ĩĩ. No. Mũrũwe no kĩhĩ gĩake. If you put it that Ona ũkinyie mĩaka 48. Ĩĩ. Mũrũwe kĩhĩ gĩa ithe. Ĩĩ. Mena Ngobe na ihĩĩ ciake. Ngobe na ihĩĩ ciake rĩu ngobe na mũbĩci wake rĩ Rĩu nĩ wathũkia. Rĩu wauga ũguo nĩ wathũkia. Okay. Ugo mũrũwe. Yes. Mũrũwe rĩ, Ehe. nĩ akoretwo akĩandĩka nyĩmbo. Nĩyo mũndũ anjĩkaga nĩ kĩoneki kĩa mũini kĩanjagia mabuku-inĩ. Na njagia ibuku-inĩ rĩa 48 pages. Yes. Akagũra akanjia gũ script. Rĩrĩ ruled. A script nyĩmbo. Ĩ, na njigua kaingĩ ũguũrio ũkaga mathaa ma ũtukũ. Ĩ motukũ. Ĩ, na Wanjĩni augire mathaa ma ũtukũ akiwa anashiriki mengine ambayo hatutatanja. Yes. Mũrũ nĩ akoretwo na collection ĩyo na tondũ ithe nake no atũrĩte nake akĩendete rwĩmbo Mr. Ngombe rĩ, arauga acuhĩrĩre kĩ? Rwĩmbo. Rwĩmbo rwa mũrũwe. Na arauga we ekũingĩra as partner. Yes. Partner rwĩmbo-inĩ. Yes. Na we egũka na kĩndũ gĩtagwo financial muscle tondũ mũrũwe kĩrĩa agĩte nĩ kĩ? Nĩ ciringi. Nĩ ciringi. Ciringi nĩyo mũkundereire. No akauga atĩrĩrĩ, aingĩria his financial might, opinion yake no mwaka ĩke atĩa? It has to count. We aroka na hinya wa mũhuko. Yes. Na hinya wa mũhuko naguo rĩ, nĩ ũcenjagia agenda na ihenya mũno. Narua mũno. Very fast. Ona nĩ ũcenjagia course ya maũndũ. Every, completely a turnaround. Rĩu Koberi, thutha wa kwendia njaũ ciake igĩrĩ rĩ, arona mbeca cikinyanĩire maingĩre kĩ? Rwĩmbo-inĩ. Studio. Na nyĩmbo ici ciandĩkĩtwo nĩ mũrũwe rĩ, aragĩkĩra input yake hau na arakĩneana the amendments, not proposed, the direct The directive. Yeah. Nyĩmbo nĩ ikiumĩte thutha wa proposal yake gwĩtĩkĩrĩka na kũhangĩrwo nyĩmbo-inĩ cia mũrũwe. Mbere ndaya rĩ, mũrũ araugĩte meĩte Carampton Finest. We arauga mekwĩta father and son. Nyĩmbo maina rĩ, they were expecting a monstrosity of a reaction, no reaction ĩrĩa maragĩa rĩ, ndĩrakinyĩra ego ĩrĩa maratanya. Maratanyaga. Mareciragia rũkũhitio rĩo. Yes. Nĩ marahetwo handũ maperform gũkĩte mũini crusade. No ta crusade. To marakĩina secular. O maraina cia mataro. Roketwo ndacio ũguo maraheo handũ. Na matirĩ maraheo hangĩ. Nĩ kũina wega kana ũru? Father and son rĩ, kĩrĩa kĩrarakaria Ngoberi nĩ atĩ itũra kũu Karamtoni rĩ, marauga nyĩmbo icio nĩ njega mũno. Mũndũ ũrĩa ũrarehire warĩ mwarĩ wa gũthũkia nyĩmbo icio nĩ ithe wa mũi. Nĩ ithe wa mũini. Marauga that young man would have gone solo, his solo career would have had a very good start. No rĩu yagĩa na njuhĩrĩra ya ithe. Yes, tondũ rwĩmbo rwao rwa mbere rĩ, kũringana na directive cia ithe rĩ, rwĩtagwo Kamarisia. Nĩ Kamarisia. Na ithe nĩ arainsistire chorus ciothe nĩwe ũkũi Ũkũina ũguo, na Ngobe nĩ atũraga endete kũina. Kĩoneki kĩrakinyanĩire rĩu gĩa kũina thuru mũrũwe. Yes. Rĩu ona itũra rĩrauga nĩ rĩgũ make effort, mwana ũyũ aine e woike. Ategũcuhĩrĩrwo nĩ ithe. Ithe ti mũkenu tondũ na WhatsApp group akoragwo kuo rĩ, nĩ akonyetwo igĩrĩ gũtinda agĩposti nyĩmbo icio, ha aposti admin akeheria agaco Agacokia. Na akandĩka hau, "Wasaĩ mũkumbuke Kamarisia." Father and son. Gobe featuring son. Yes. Mena rũngĩ rũretwo Ciandamane. Zikienda wapi? Ciandamane. Ngoberi, chorus mũrũwe nĩ amĩinire, no arauga rwĩmbo rũu rũrinduo aine kĩ? Aine arĩ we korathi. Yes. Rĩu araingĩra rĩu, "Ciandamane we, ciandamane weye, ciandamane wo, ciandamane weye Karamton." Ngobe. Edison arakarire nginya memerekia tondũ he meho agwetete hau thĩinĩ. Na arauga nĩ ta macemanĩtie matikanahure rwĩmbo rwake. Auga nĩ agwetete gathukĩ mũndũ hau. Na gathukĩ ndarakuo ũndũ ũcio nori ciandamane woi, ciandamane wiye Karamton. Finest. Muthuri gũciara rĩ. Ciandamane. No, the son has a very nice voice. Na mũgambo wake andũ marauga nĩ ũratwarana na wa Samido. No rĩu ithe rĩ is canvassing and Ithe no aragiria rwĩmbo rwendie. Kamalisana kamalisia kamalisana oi, kamalisana kamalisia kamalisana oi morio mũrũwe nake agĩka atĩa? Akaingĩra. Agĩkĩra verse 2. Verse 3 yathira rĩ, kamalisana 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 oi, kamalisana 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 oi morio. But the village is not giving them a proper audience. Marauga actually andũ a gĩcagi rĩ nĩ exposure matarĩ ya mũtindo ũrĩkũ. Mũtindo ũrĩa mainĩte. Rĩakimaumĩre Nyahururu. Itũra nĩ rĩraugwo na kũrĩa kũingĩ mũthuri ũyũ araina rĩ nĩ kwaria tondũ nginya mũndũ akĩina vaci rĩ nĩaraingĩra kũu thĩinĩ akauga ĩni sawa wema kaende mainĩre maunange mũriũ aiaĩ. Nĩ marutĩte mbica. Wow, ĩndĩ marahetwo mbarathi makahũrwo kũndũ kwĩ rũgongo rũkoragwo njogu. Rĩu karia ya father and son rĩ Ndege ĩyo nĩ yambĩte started off on the wrong footing. Na andũ marauga atĩrĩrĩ, ciana nĩ irĩthĩnio nĩ maithe. The father and son marisana. Vaci ya kamarisana. Mũrũ araina wega mũno akauga atĩrĩ, kairĩtu kega nguonete ngerirĩria witũikanie meke oiki arekĩra dream cio. Rĩu nĩ ũkona kahinda karitũ thoko-inĩ. Teko hiki tulikanye kamarisana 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 oi. He doesn't love the village. Arauga itũra nĩrĩo rĩtarenda makũre. They have conspired. Endetie njaũ igĩrĩ. Arauga matiramagũrĩra thani. Thani. Auga rwĩmbo rũu rĩ nĩ megwetha mbeca ingĩ moke marũmake ti Nairobi kũrĩa andũ marĩhagĩra mũgithi tondũ ndarona andũ Karamtoni akũrĩhĩra kĩ. Mũgithi. Ndaci. Wakamarisane. Na ciandamane. Ndaci nene ya ciandamane. Kamarisana father and son. Karamtoni matuka-inĩ. Rũrũ rũkainwo. Mĩthuĩre gendarĩ. Nĩ ũgoka na mwendwa waku kũingĩra wĩnyoika nĩ 100, mwĩna mwendwa waku nĩ 150, ũka wĩyonere njamba citũ cia ũini. Na Jeff wa Kĩgwa. Kũhihwo mũrĩo macete. Rĩ Karamton finest. Raugire atĩrĩrĩ, yaige itũra rarĩ put on notice maikare oro ũguo tondũ singo yao ya gatatũ is almost out, ĩretwo maĩ ya mboco. Rĩ nyina wa Amerika rĩ, okĩrĩirwo nĩ ciana ciake kũna ici. Nyina wa Amerika rĩ, Nä kä eka wa Amerika? Nĩ ciana ciake ikoragwo kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Canada. Yes. Na nĩ maikarangĩte kuo, no nĩ mokaga every now and then. Matigĩũkĩte mĩaka ĩrorete o ĩna, no nĩ marakiugire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ merĩga gũgĩciara ithe rĩ, rĩu mũrũwe rĩ, magĩũke nĩgetha ithe eke atĩa? Akĩyone. Eona. Yes. Tondũ no video ĩragwo ta ta taroria harĩa ndĩ. Å cio nä niä. Ũcio nĩ niĩ. Nĩ ũkuona nĩ ndagĩa makai. Yes, sambambu sawa, nĩ araria. Ndarĩ aramenya kwaria. Ĩhĩ, kĩu nĩ gĩthũngũ araria. Ah, ngũiguĩte tarĩ gũtondoira nĩ aria rũrĩmĩ. Rĩu nĩ tũrauga atĩrĩ, na ndirangũ mũkandehe rĩ, ĩ ngĩkinye gwakwa ĩ akĩona mũtumia mũndũ ndanagĩra nĩ marakũigua. We, mentality yake nĩ atĩ mehara Meharaigua akanä rä ra. Mũrandehe rĩ, ndirangũ kamũkagua tarĩ kuo. Aca baba, gũkũ andũ marutaga wĩra na shift. Rĩu we arutaga mũthenya, rĩu niĩ ndindaga na mwana. Nĩ wakua mwana ĩ gũkũ baba gũthiaga ũguo gũkũ rĩ, ndũngĩhota kwĩrĩhĩra mũirĩtu wa wĩra. Nä kä? To marehagia atĩa? Ĩ tũngĩgũtũmĩra ũmwe kuma na gũkũ. Aca baba, gũkũ rĩ, kũhe mũirĩtu wa wĩra wa gũtinda nyũmba na ikare gũkũ rĩ, mbeca icio citingĩnyihĩra 400,000 o mweri. Atĩ nĩ marĩhia goro. Nä thirikari yathanä te å guo. Aca ti thirikari, nĩ the laws cia aruti a wĩra gũkũ. He ikĩrĩ njega gũkũ nĩ tũinyĩragĩrio kidogo. Rĩu rĩ, thutha wa those deliberations and discussions and logistical planning rĩ, nĩ marakiugire nĩ mekũrehe mwana, ithe ake atĩa? Akä yone. Yes. Nĩ makĩrĩga gũka na he ũhoro ũrarehire a big quagmire, tondũ moka rĩ, makĩoe rĩu airport transfer, mathiĩ nginya kũrĩa rũgo. Mathiä rå gongo. Makĩire ithe kanyũmba we kega mena nyina, na nice house. Ciana itariganagĩrwo nĩ kĩ nĩ kũrĩa ciume. Ciumä te. Tondũ nĩ anene na thĩna we. Yes. Ngai akamahe mä aramano. Yes, maragĩũka with their bouncing baby boy. Yes. Akinya ũguo, aha, ũyũ nĩ niĩ, nĩciĩci mũcalo aretwo kĩ rĩu rĩa mbere? Atĩ ndarero baba, nĩ tiga ũguo rĩguo day-roll. Atä a Ti ndarel, nĩ day-roll baba, ũguo day-roll. Atĩ no atĩ roro. Tera maitå guo atamå ke å guo. No ĩra maitũ ũguo, he niĩ ndigithiai, niĩ nĩ nyambie ndagega nĩ mwana ũyũ. Ndiona kĩndũ ndĩraigua. Arĩaga tũ nĩ akũrĩa itumbĩ. Aca, nĩ akoragwo na egg allergies, ndarĩaga kĩrĩa. Animal proteins. Animal proteins. Nĩ akĩheo kĩrĩa iria. Aca, ona nĩ arĩ lactose, nĩ lactose intolerant. Ah, nä ndå icio rä u. Akĩrĩa andũ ĩ mũtungo. Well, maybe we not tũgerie ũguo ndarĩ arĩa mũtungo. Baba, would you like corn? I don't want it. I don't want it. I don't want nothing doing. I don't like it. I don't want it. This is your grandpa. Keep Daryl. This is your grandpa. Ah, I see my grandpa. I seen him on phone. Arauga atia? Arauga Nĩekuona nĩ thimũ-inĩ. ekuona thimũ-inĩ na arauga nĩ ũhana ta he's much older in person. Auga atia? Auga nĩ ona ta wakũrakũra. Ah, ĩ ya ndĩ mũkũrũ, ndĩ mũkũrũ. Yes, sawa. We nĩguo rĩai ngamuonie rũĩ. Nĩ mũkũrũ. He's much older in person. He's a 5-year-old now. He's much older in person, but I like grandma. Grandma just looks the same way. On phone, and she is. I really love it. Guka nĩwe wakũra in person. Akĩmuona ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, nĩ mũkũrakũrũ. Ti ũrĩa onekaga thimũ-inĩ. Yes. Rĩu nĩ agĩkoretwo akĩgegia itũra, tondũ itũra nĩ mehĩtũkithagĩrio hau without any reasonable agenda. Ĩ, mũndũ ahĩtũka akauga no kũgeithania kũgeithanagia. Nĩ arakĩiguire ageni nĩ marokire kuma Canada. O nĩgetha agĩthiĩ gũciheana rĩ, akorwo ena paper trail. And first hand info. Mwana ũcio ararĩa rũrĩmĩ, ndakwĩra, wa Elisifa. Gĩthũngũ mwana ũcio aratorekia rĩ. Rauga atĩrĩrĩ, muga atĩ katext nĩ ariagia gĩthũngũ, gũtirĩ gĩthũngũ katext ĩyo. Kahe wĩra hau. Mangĩiganio na mwana ũcio rĩ, angĩhana karuru. Ĩ, mwana ũcio ndaragĩthota, niĩ ndaiguire o harũu ciugo iria ndĩranyitie niĩ no harũu na wau, ĩ tondũ wau nĩ tũkiugaga. Ona wa Elisifa cũwe wa mwana rĩ. So wa mwana ũcio rĩ, thaa ici aratindwo akĩmwĩra haiyũ. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, thutha wa kwarangia rĩ, nĩ andũ aya majuu nĩ marĩ attachment mũno na ciana ciao, especially in a new in environment, tondũ kana kau koĩ gokĩte African tour, koĩ rĩu ke Masai Mara. Okĩte the dark continent kwa ndĩra ciao. Koĩ gokĩte kũritrace rĩrĩ the roots of their forefathers. Rĩu aya karona rĩ nĩ matigari. Rĩu thutha wa ũiyeia wakwa na please ndamũthaitha rĩ, ya mami wao nyina wa Amerika rĩ, arakiuga matigĩrwo kana onokorwo no thikũ 2, tondũ rĩu omoka maikara Kilimani, nĩ marĩ nyũmba makire kũu, some rental apartments ici ciĩtagwo the Airbnbs. Rĩu nĩ marĩ yao ĩkoragwo kuo. Moka mayaka atĩa? Nĩkuo maikaraga. Thutha wa convincing nyingĩ mũno rĩ, marakiuga, "Oh, it's okay, no mũikare nake but just 2 days, eh." Mwana ũyũ weather ya gũkũ might get heat rash, na no igua nĩ famu kũrĩa marĩire, no agĩe heat rash amenyerete a little bit colder weather. Koguo mũikare nake thikũ 2, then on Sunday tũke twĩke atĩa? Tũmuoe. Tũmuoe. Au haha harĩ ũia andũ nĩ marĩcoka na andũ ao, ona kwĩona rĩ, nĩ mwathani. Ũyũ no nginya tũgathiĩ nake nginya kanitha. Ũyũ nĩ agathiĩ gĩathĩ, nĩ mũigĩrĩre moko, nĩ mũcũkũrĩre. Ona kiumia nĩyo nĩ ciana igatungata. Nĩ kũramũkĩrwo ciana cia ngenge, na tondũ ndamũkĩrirwo gũkũ rĩ, na nĩ mũgũtũha kĩrĩa tũgekĩra mbaca-inĩ yake. Ake. Ya ngatho. Rĩu haha gũthiĩ kanitha rĩ, haha gũ prepare mwana tondũ wa kiumia nĩho hararehire kĩ? Hararehire warĩ mwarĩ. Yes. You see, the boy is this urban, generational alpha. Akũrĩa the Western world. Rĩu nĩ karorete kĩndũ gĩtagwo dreadlocks. Yes. Kena tũ dread. To dread, to locks twega mũno, gatirĩ kenjwo kuma geke atĩa? Kuma gaciarwo. Gaciarwo. Rĩu kena tũ dreads twĩho we. Rĩu nyina wa Amerika rĩ, akĩharĩria mwana rĩ, aroya magathi. Arauga mwana ũyũ ndegũthiĩ kanitha ahana ũũ. Ndangĩamũkĩrwo kanitha wa gũkũ ahana ũũ. Nĩ ahana mau mau ikiuma mũtitũ, nĩ ũru mũno gũthi kwa mwana kũigĩrĩrwo moko rasta, na tondũ nĩ mũthikabu ũroka, nĩ ũru aigĩrĩre rasta kĩ, tondũ rasta kũndũ kũu itiyũka. Itikorwo ikuĩtwo na njĩra njega. Arauga nĩ tũkwarĩrĩrio mũno itũra atĩ tũrarehire mũrasta. Ona gate kisti no atũrũgamie. Yes, arakĩenja mwana. Ĩi. Ĩi. Makĩgĩra mwana rĩ, marakorire kahana nyũngũ ngurumanie. Mĩkahũre igathĩ na kanyorothwo na macini hau buroti. Kahana benji cia kahũa, ndũ igathĩ rĩtihinyagia. Gosh, mom! Mom, seriously? Ye ndũkuona mwana rĩu nĩ ahana mwana wĩna kĩharĩro wa mũciĩ ũyũ. Atige kũhana cagi. Nĩwona arahana andũ aya maina nyĩmbo ici cia bangi. Gosh, seriously, mama, how can you? Ngai, mom. Nĩ mwana ũyũ akoragwo celebrity kũrĩa Canada na akoragwo TikTok sensation. Ĩyo nĩ ndũ. Akoragwo TikTok sensation na kĩrĩa andũ mamũrũmagĩrĩra nĩ njuĩrĩ ĩyo yake mam na wamwenja. TikTok ndĩraiguĩte ikĩgwetwo nĩ mani caimo kameme-inĩ mena kata. Njuĩrĩ icio wamwenja ciratũthondekagĩra around 2 million shillings per month. Yekĩrwo TikTok. No, how shall, oh my goodness, this is even traumatic. Nĩ aithe akirĩte ki. Akirĩte ki. Tondũ nĩ agire waku. Wakuga. Yes. Tondũ rĩu kũu nĩ ta gũcina ngita ya Samido. Hiyo ni kuchukua nyota. Kana rĩ, Wamiri karetera nduona ũrĩa akenete. Baba, tell mama. Kana akauga, I kind of like the wind on my head. Tasi here. Tasi here again. As you see, that is how now good boy. Mum, we've grown that hair seriously, Judeo. We've grown it for over 4 years, over 5 actually. And of one, just seriously, ma'am. Ciana ona inyuĩ mũkĩrerwo mũtiaikara. Ciana ciendagwo igaikara atĩa? Igaikara ũguo. Nĩ mũraiga ciana ũru. Ningĩ gũkũ nĩ kũrĩ nda. Mũrenda mwana agĩe nge. Ningĩ mwana ti wa kũruta wĩra reke athome. Mũragĩthũkũma na mwana. Ndĩrendi ciĩ thĩ. Aroria atĩrĩrĩ. Okay, where are the dreads maybe just so that we can see them and see if they can be put back after the hair grows. Njuĩrĩ ya njũĩ ĩikagio kĩoro. Kawariganĩrwo na ihenya atĩa ndirangu. Nĩ andũ aya matigaga mwana ũ. Rĩu angĩrĩ na nda. Wamirika rĩ. And that is what is even aggravating. Ciana ciao makĩria rĩ. Ndarona any big deal. Ararigwo ararigwo na mararakario nĩ kĩ? Ĩka ciana cia thikũ ici mararakario nĩ mwana kwenjwo. Mwana kwenjwo na njuĩrĩ tũragĩkia kĩoro kawaida. Atĩrĩrĩ kamũndũ enjwo hĩ. Ĩ ciana nĩ ciagarũrũkire ici. But the baby was a TikTok sensation. Na hair care yake nĩ documentable. Welcome to Africa. Ithe arauga atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩrageria kwara ta ndĩranyita ũrĩa mũrauga. Nĩ ũkwahota gũkorwo atoĩ. Ngwĩciria rĩu mũkũharĩrĩria eroreri ake. Ona mĩthako ya ngerekano nĩ ĩcenjagia. Ona ĩno ĩngĩ twĩroragĩra ya ũhĩndĩ rĩ, ya kurikuria ng'andu rĩ. E mũhĩndĩ ũcenjetio maita mau. Rĩu mũgũkĩmera nĩ kũracenjirie muoka gwocue. No mũmere atĩrĩrĩ, muoka gũkũ nĩ kũrĩ ũndũire wa mwana kwe. Wenjwo na ũndũ ũcio no ũkũrĩa, ũndũ ũcio no ũkũrĩa. Arĩrĩria ia eroreri anyu. Eciria nĩ me andũ matigaga change. Etha tũtikĩmomora kĩoro. Ningĩ no kũrige tũngĩkorwo tũkĩmomora kĩoro tũgĩetha kĩ. Ĩĩ, arora itũra no mone ta ningĩ tũrathika ithitũ.